Matanya ma mũtwarithio wothe wa nduthi Kenya handũ ya rũma makoragwo arĩ kũrurumia nduthi yake na gwĩthũkũmĩra na thayũ hatarĩ kĩagago. Hĩndĩ rĩrĩa mwatũ ũyũ wa njũkĩ wahuhĩrĩrio ndogo, njeci ĩno ya nduthi nĩ yumũrũrũkaga na matũkũya maingĩ gũkinyĩra kĩhoto, na kaingĩ njĩra cia gwĩtia kĩhoto gĩkĩ ndĩkoragwo ĩrĩ ya kũũrĩrwo rũhĩ ona kana kugĩrwo ngemi, amu gũtirĩ gĩturaga njeci ya nduthi ta kũhatĩkwo nda. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Wa Kajiado ya Kianda kũrĩ na mbu. Ũici wa baiki igũrũ mũno. Mũkayo wa njeci ya nduthi ũraiguĩka ũgĩtuĩkania kĩhinga-inĩ kĩa mĩnyamarĩko ĩrĩa matũngĩtio nĩ tũrĩa nĩme arĩa manyitĩte mĩgwate kĩo kĩao na kwanjia kũmaiya nduthi. Kũrĩ andũ aigana ona mahũrĩtwo nginya kũrutwo magego nduthi ikĩiywo, na tũreciria rĩu ngai thirikari ingĩtũteithia no tũkene mũno. Ĩraiywo mũno ndiĩ maratwara kũ. Tũtakwa ndonaga game hau coach game gĩkora nduthi nĩ irwo na nĩho ndawochiki. Rĩu ngina okamaka ũkarigwo form nĩ ĩrĩkũ. Tunabeba abiria wawili kwa boda moja. Tunabeba abiria moja na mwingine anabeba. In case huwezi kujua hawa watu wamekupangia nini. That sensation ambayo inafaa ifanyike ndio wanabodaboda wajue umuhimu wa track. Thogora wa kwĩgũrĩra nduthi harĩ mũtwarithia wa nduthi umanaga na kwĩima kũnene, na rĩrĩa mũndũ atunyũkithio mũroyo nĩ makuaga ngoro kuona mĩciĩ mĩingĩ hokaga umithio wa nduthi. Ta previous aici twanyitire twamarutire kwa mũndũ no nginya ona mwene nginya ndo icio no ũraikara kũ karigwo atĩrĩrĩ werĩ amũkagĩra mbeca o mbeca no ndo nginya andũ ake arĩa maraikara gwake. Tugeretie tũgũtwara complain kũrĩa thĩinĩ no tũtirĩ tũrona ũteithio mũiganu. Nduthire iwo mũthenya ukona rĩngĩ mũndũ nĩ oragwo ũngĩagatigwo atarĩ magego maũndũ ta macio. Thutha wa maũndũ gũkorwo mahoreire kwa ihinda, rĩu ũici wa nduthi nĩ ũcokereirie olorua kũrĩa nduthi itanyihĩire 5 irĩkĩtie kũhithũrio nĩ maabitha a borithi moko-inĩ ma gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa mehotorete gũita ngathĩ kĩo kĩa atwarithia a nduthi. Squad ya andũ aingĩ ĩyo nĩ ngeni ya andũ hihi kuma kũrĩa tũraciruta kũrĩa kwa rũni nginya rĩu gũka haha stage ĩno tũrĩ no kona andũ amwe marĩ oĩrie no itũ bado. Tũiyaga rĩngĩ no kwa amwe tũrĩ onao kana rĩngĩ nĩ andũ akuma kũraihu no tũtirĩ twamenya specific nĩ amakoragwo. Although ũngĩrora ta ici cia rũni nĩ ũrĩkagia kũrĩho ũgakora nĩ athio nayo, tũgakorwo na kĩũria mũno in mind kana rĩngĩ ũrĩa waiya nĩ o ũmwe warĩa mararĩhagwo kana kũrathi atĩa. Borithi mwone maugĩte gĩkundi gĩkĩ kĩraiya nduthi na gũcitha kũraya na gũkũ na makĩria gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Ruben Nairobi. Borithi makiuga matikũreka waganu ũyũ ũcokererie. Tumepeleka kotini karibu bodaboda 10. Hawa ni bodaboda wenyewe kwa makosa zao, na recovery ni kama nusu ya hiyo. Pikipiki ambazo zimeibiwa hapa na kupatikana mahali kwingine. Vile pia tumeomba na tukatoa amri kwamba hata nyumba 10 na village elders pia waangaliwe tena kama kuna watu katika hawa wamezembea ama wameacha majukumu yao, basi tuwabadilishe ili tuweze kuwa na watu ambao wamejitolea na ambao watakuwa tayari kusimama katika mambo ya usalama katika eneo hili. Komanda wa borithi Kajiado ya Rũgongo Tom Achia augĩte nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekwĩrwo atatũ arĩa magiritanĩtio na njama ya ũici wa nduthi Kajiado. Tumejenga ushirikiano kati yetu na wananchi wote pamoja na bodaboda kwa kusudi ya kuangamiza tabia zozote ambazo ni za wizi, kuibia bodaboda pikipiki zao, na saa zingine pia inapatikana kwamba wakati wanaibiwa wanaumizwa. Ũngĩenderea ũguo kũnyitaga maiya kũnyita no akora nĩ megwĩtigĩra mona ũrĩa tũreka arĩa angĩ tondũ no nginya tũmahũre, tũtingĩmanyita tũningĩ tũmatwarĩre thirikari ũguo, no nginya tũkamahe discipline tondũ matũkora harĩa tũrethera mũtu witũ. Baratha-inĩ yao na borithi, njeci ya nduthi yugĩte ĩkũnyitanĩra na borithi kũhukia ciĩko ici na matigũkua ngoro kũrurumia nduthi rĩngĩ amu ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda. Cia nduthi kuma ololua Kajiado ya Kianda kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.